Ndereti ĩgiĩ ũthũrimi wa mĩikarĩre na ihumo cia ũtonga wa aruti a wĩra matiganĩte a thirikari nĩ thiĩte na mbere kũmbũrũra mawoni matiganĩte, ambunge amwe makĩendekithia gũkorwo na mĩtaratara mĩkinyanĩru harĩ ndeto ĩno nĩ gũtigĩrĩra ungumania na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ nĩ wahuka koimana. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa gũcangithia mbeca kanitha-inĩ wa Kivou, mũmbunge wa Mwingi ya Gatagatĩ Gideon Mulungi augĩte mbara ya kũhũrana na ungumania nĩ mbara yagĩrĩirwo nĩ kwambĩkwo hatarĩ itherũ nĩ irongorerio atongoria othe gũtekũmakania kana nĩ a kĩama kĩa Jubilee. Tujue ni nani ataenda kumuuliza maswali, kwa sababu hii Kenya yeye ndio mfanyikazi number 1 na ndiye anasimamia serikali yote, kila mtu, na hakuna mtu hata maminista wake hata nani ambaye anaweza kwenda kuuliza rais wa Kenya, hii shamba ulinunua na nini, ulitoa pesa wapi? Hakuna. Ningĩ nĩaugĩte gũtirĩ mũruti wĩra wa mũingĩ kana kamĩtĩ ya mbunge ĩbatiĩ gũthiĩ mũgarũ na wendi wa mũtongoria wa bũrũri harĩ kũhĩtana na arĩa maungumĩtie mbeca cia mũingĩ. Hata maminista wake hata nani ambaye anaweza kwenda kuuliza rais wa Kenya, hii shamba ulinunua na nini, ulitoa pesa wapi? Hakuna. Kwa hivyo tunataka mikakati iwekwe ambayo tunaamini ambayo inaweza kwenda kuuliza rais wa Kenya hiyo maswali. Rĩendekithia o ta rĩrĩ nĩ rĩheanĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, ũrĩa augĩte harĩ bata mũrũgamo ũheanwo wa makinya marĩa arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia magũkorwo maungumĩtie mbeca cia mũingĩ megũkorwo magĩkinyũkĩrio. Kũngina kuo gavana wa kaunti ya Naikuru Lee Kinyanjui nĩamenereria atongoria arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ũteti ũtarĩ na kĩguni, kũrĩa augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra ona gũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri harĩ gũkinyanĩria cioneki inya cia thirikari. Ombi letu ni tuweze kuchukua hiki kipindi ambacho Mungu ametupatia kuboresha maisha ya Wakenya wa kawaida katika hali yao ya ukulima, hali yao ya biashara, hali yao ya shule ambao wale wako katika shule, na isiwe kwamba kila wakati ni wakati wa siasa. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.